Akiarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa mwanya kĩa mbunge ciarĩ kĩrĩa kĩharagĩrio o mwaka, President Uhuru Kenyatta anyitĩrĩire atĩ gũikio nja kwa itanya rĩa gũcenjia watho kũhĩtũkĩra mendekithia ma riboti ya BBI nĩ igoti kwaimire bũrũri kanya ka gwĩka mogarũrũku marĩa mangĩaũkũrire kuma ũkombo-inĩ wa mathĩna marĩa matũire maũgũmĩire, ũndũ ũrĩa mũnini wa president akararĩtie. Nataka niwaulize watu wa Machakos, hata kama tumechanganyikiwa kiasi gani, what is the priority for us as a nation? Is it to create positions for leaders, or is it to create jobs for ordinary young people of the Republic of Kenya? President Uhuru Kenyatta ararutire kĩranĩro gĩa atĩ no kinya mogarũrũku maya magakinyanĩrio nĩguo marehe ũigananu, no akĩambĩrĩria thabarĩ ya thikũ igĩrĩ ya kũmatha kura kaunti-inĩ ya Machakos ĩrĩa ĩrĩ makĩria ma kura 620,000. Mũnini wa president augĩte atĩ angĩgathurwo thikũ ciake cia mbere 100 agacihũthĩra kuonia bũrũri atĩ mogarũrũku marĩa marabatarania nĩ makwarahũra ũtonga wa bũrũri ĩndĩ ti ma gatiba. Next year, by God's grace, in the first 100 days, we will have a working public health insurance scheme that will make it possible for every Kenyan to pay their hospital bills, and we will remove the curse of poverty on Kenyans that is visited upon them by matters to do with medical bills. Ithurano-inĩ igĩrĩ hĩtũku, kaunti ya Machakos na bũrũri mwario wa ikamba-inĩ waikirie ũritũ waguo thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti ũrĩa manyitanĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ĩndĩ mahotetwo maita merĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Johnston Muthama erĩte aikari a Machakos atĩ Ruto nĩwe mũhonokia wao ũrĩa ũkĩte kũmakũra kuma ũkombo-inĩ wa gũikara nja wa thirikari, mweke ũrĩa roiga atĩ magĩrĩire kũũthara wara wotete ũtarehetwo mĩromo-inĩ yao. Sababu Central wamesema hata mambo ya Uhuru kuwaambia eti kuna mtu mwingine wacha Ruto, wameambia Uhuru, rais tumekupatia miaka 10, umeongoza, umemaliza, funga virago uende nyumbani na utuache sisi kama wa Kenya. Yani waliendesha Kenya kabla hatujazaliwa, wanaendesha Kenya tulikuwa tumezaliwa, tukuje tuachie Kenya yetu waendeleshe? Hapana, hatupangwi, hatupangangwi, hatupangangwi. Sisi tunasema kwa kina Kalonzo na timu ile ingine ya Oka, kama candidate wenu ni Raila, nyinyi mtaenda mfuate Raila peke yenu. Sisi Wakamba tutafuata William Samoei Ruto. Kwa sababu hii mashindano si mashindano ya urembo, hii ni mashindano ya kazi. Ama wale wengine mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Machakos iko wapi? Atongoria maroiga atĩ aikari a Machakos mangĩgathura William Ruto ta president, ĩndĩ iturwa-inĩ ingĩ marege gũthukĩra batuni yake magakorwo mamũimĩte icoka cia gũkinyanĩria ciĩranĩro ciake. Na kaunti-inĩ ĩno Muthama ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa gavana erĩte aikari a Machakos magathura thuti ya UDA nĩguo metheme gũtonya ũgwati-inĩ ũyũ. Mimi nimekuja hapa kuwaambia kura ya watu wa Mutituni, kura ya watu wa Machakos, kura ya watu ya Ukambani, safari hii haiwezi kupotea. Safari hii tutaunda serikali pamoja na nyinyi. Thutha wa kũhungura matũra matiganĩte maicigo cia ũmbunge cia Machakos, taũni na Mwara, mũthenya wa Aramithi ũgakorwo ũrĩ ũngĩ wa mũnini wa president akĩũmĩrĩria riũa ihiũ na mbura akĩgeria kũmatha kura rũgongo rwa kaunti ya Machakos. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Mwala, kaunti-inĩ ya Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.